Equity Bank, your back to school bank. Nĩ ngatho mwĩroreri nĩ gũtũhe gĩtĩo kĩu gĩa gũcokereria hamwe na ithuĩ gũkũ gwa Gikuyu TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ na niĩ wanyu Rosemary Karey na ndirĩ waika ndĩna mũtaramu kuma bengi ya Equity ũrĩa aragĩthiĩ na mbere gũkorwo agĩtũmenyithia maũndũ maingĩ megiĩ bengi ĩno. Aikorwo wĩna kĩũria kana guoni o gothe ndũkaigue ũhingĩrĩrio nĩ amu no ũrie kĩũria gĩaku kũgerera kwa 0721890311 kana 0763000100 ona kana nenda cia kĩrĩu ngira ku ni ukona update na ni gwikorwo ukiaraniria hamwe na ithui. Mr. Joseph MUIRURI tukiugite tugicokereria ni tugikorwo tukiaririria uhoro wa Easy Pay, uhoro wa Equity Line, uhoro wa Easy Banking app na uhoro wa Easy Loan. Thaici gwada twambe tuthie he app MUIRURI ni yaikura kimenya apps andu ni moe ni undu wa digital ya makoragwo na smartphone ni makoragwo makimenya app ni kuga atia no ni ngienda utwerethere uhoro makiria app ino ri mundu agire gukorwo nayo niki wagire kwigwatira Easy app gitumi ni kiriku kare gitumi kia turehe Easy app ni tondu teknology thiini wa thĩ ni yacenjirie muno na riu andu aingi gutiri mundu tari thimu na riu nona andu aingi ni macenjirie menda gukorwo na smartphone niguo riu mundu wothe wina smartphone undu uria wagire ni gwika wagire guthie gukuite bengi yaku ugu tondu uguthio haria ha Play Store kana Google Play o download Easy Banking app. Alright. Oguo tu wa download o main store riu iyo ri irinkaga bengi yaku kuria details ira ciothe ciri kuo na igacoka gakuhe details ciothe riu uri huthiraga thimu yaku ku access account yaku uria wothe wenda gwika wenda gutransfer mundu mbeca tariu no transfer up to 1 million shillings account yaku by the way ni tuende kumenya limit ya kimaji ya account yaku kinya account ya customer wa Equity. Alright. Riu tariu andu biashara makena muno andu ara mareka payments wahota kuona mundu ni araruta wira munene muno na no ni limit ya day akone bengi ngire ni 500 o muthenya koguo riu wana wa download riu uri huthiraga bengi yaku ri hinguragira hindi ni yothe urenda gutwira wina Easy app ni ta wina bengi yaku hagu tondu hatiri tutarikaga uhoro wothe no utumire mundu mbeca no ugure airtime ya hatiri o uri ungihota gwika na mbeca icio app yo igwitikaria wira wothe ukunda gwika atia ukunda gukorwo gika tondu ona twathie ona tukugite uhoro wa Easy Pay no ona wina app ni ukuriha ni uthi supermarket u download ucoke urihe goods and services oko ni mukawa-ini ya hothe uri ugo wina app riu ni uguteithiriria na no nyende gukorwo ukimenya hihi mundu ni arenda karoni muno ihinda riri ria gucoka thukuru ni undu wa school fees is it possible gukorwo uki-access loan na Easy app riu tu metaga Easy Banking Easy Banking ri nona ni ragwitikirio access mbeca riu nayo Easy Loan ri wina Equity ora tukwite horo wa Equity Line ni hotororete horo wa line ino na wina Easy app no hote kugucia ugathi hare ha Easy app ugathi loan uka-apply ukarora limit hena kiriyo process iria mundu agire gukorwo agifuata tondu riu hau ri thimu-ini yaku ri ni koragwo irinkitwo na kamenya account yaku na wauga limit ri system ni kumenya na ihenya muno limit yaku ni mbeca cigana ona yaku ni 15,000 ni 20,000 tondu turayana kinya milioni 3 ukugucio na ki ona thimu ni gwakihingia bata uria ukwenda kuhingia thegio muno makiria Equity Line hihi ni line iria ingi kana utiganu wa line eno ni uriku wagire kuigwatira Equity Line niki Equity Line ni more superior kana ni tugaga ni njega gukira line nyingi tondu riri one ni ukihura thimu nayo alright thimu cia kawaida ni ukwandika SMS ni ukugura internet ni kuruta wira wa internet nayo kuma hau ri nona turamiri link na account yaku ya bengi niguo riu yanyitithio na account ya bengi riu ni toria uthiaga gwika gwikacia uri ikira metha-ini yaku uri uthiaga gwika ni kurikaga riu ngirora maita maingi uthiaga gwikacia guthi kuruta mbeca andu akuruta mbeca gutwarira mundu ri riu uri oyaga mbeca icio na thimu ugatransfer mundu
tuga kwaja Equity ni free milioni ino raigwe mwe ni free na riu mbeca ici ngeci ngiri magana mataguthi bengi ingi andu akuma gukuthi kare raini utinde kuwarite raini uguthi kuruta mbeca nigetha tware mundu ungi by the way ogachaji kanini agutuma andu nigetha ndugagitinde guthiite kwa raini ni tondu na thimu yo ri it's easier wigwa kuhurukite. Wow, thank you muno Mr. Joseph Muiruri turagithi na mbere gukorwo tukimenya maundu maingi megie Equity Bank na ni wake igwa kwina uhoro mwega na uhoro muhuthu ni amu mena Equity Line, mena Easy App, mena Easy Loan na mena Easy Pay. Maundu maya mothe ni mo turenda gukorwo tukimenya na tukinyite he Easy Loan. He andu mendete karuni muno. Tuhe uhoro omakiria wa Easy Loan. Easy Loan ino ri turauga system ni gukwata gukwira limit yaku tondu itugaga atiriri mundu ri akagirwo na mitire kite ate etwireire ni horo wa ni igwa mwiko yaugire koguo riu account yaku ri hana ri riu tugugwakira na mitio iyo koguo ri murengitwira tugukumba ri ugukorwo kirora we mwaka miaka mine mari ukoretwo ukioperate account ri ukoretwo ukioperate ate riu karuni kau twa kuhere aikondo na mbeca gucokia mwana cukuru ri undu gugithio haria ona cio ka account ni yaku kagucia cigoka thiini wa Equity yaku riu ona wathi hari haicepe hakuri haindo ri na tondu ci account ni riu yaku ri no ona ugucirio na thimu riu ci account ni yaku wathi hari hakuri haindo cia cukuru ri riu wagithie icepe wagithie tiru number ugekira amount ugekira pin cikeri hau na kamessage gakaingira na andu maigua makenete muno tondu na tu stress mundu ndamenya umo na tu stress ningi ndu ngetugaga ri riu horo wa andu ni meke riu horo wa cekire turaruga pegi tuturite tuhikurite kuma hindi ya mathigu kuothe no tuhikurite andu ni magire cekici tene matige gweterera kinya muthenya wa thukuru kihingurwo kimeke turorete nigetha mundu ugire uikare nayo oko ni karuni ga kugucia riu uikarage na kuhau no ko ni shopping ndiwike shopping indo cio wibagite ne tiga guthia kwa raini kinya supermarket by that the last minute nigo turagithi na mbere owega na twatigaria kumenya uhoro uyu wa Easy Pay. Easy Pay no nio tura connect na payment cards na no turikinya hand utwire last year by the way ni mwiriga gukorwo mukihotanira avegi ire yagikorirwo iki supply kadi nyingi bururi mugima hau ni tugukinya no reke twambe tumenye uhoro uyu wa Easy Pay. Mwiroreri gwa Easy Pay agire kumenya atia Easy Pay agire kumenya atiriri ni kuhuthia mirihire na no ngana ke turago rwake Easy Pay tondu riu wina mbeca account ni yaku kana ni mukawa-ini uri kana ni supermarket ini uri he uhoro ucio turago uhoro wa tiru number fegi ni tutarita tiru number nyingi muno bururi witu handu haria hothe ungithie mukawa-ini wona wathi supermarket ini hardware ini kinyuthi ini handu haria hothe urutaga mbeca muhuko ati nigetha urihe ni tukirite tiru numbers na no njire kinya mundu wa biashara uri utari raheo tiru number athie fegire hakuhi nake auge arenda Easy Pay tiru number oguo tu na atire kindu tukurihia nigetha riri atiga guka gutigirwo mbeca hau mbeca igatigikaumaga account ni ya mundu uri uragura cigathie account yake direct na mbeca icio na tutire na limit ni 999 riu no na mundu ya ukigura kinyo na ngari niguo mundu indo nyingi kinyo na koni furnitures atiri bata kuruta 500 atwathi kugura furnitures ndio na thimu yaku na account ina mbeca ri uri hore Easy Pay ukagucia mbeca icio na na Easy Pay. Thank you muno na he mwiroreri wagikorwa akimenya na ringi ni akoragwo akiririria uhoro uyu wa witagwo gu swipe ni arekorwa akiririria gukorwo ena gakandi gake ndagagikoragwo agithie na mbeca ni ararigwo hihi ndoka Equity jagire wikara ihinda rigana atia niguo nyambie kwigwatira kandi iyo ya gukorwo ngithiaga nayo kundu na kundu. Kandi citu ri tuheaga andu aria othe mari na account na ithui na kandi citu ru tuthondekagira hau ni twarehire technology ngithi-ini wa branches ciothe ya guthondekera gakandi kau hau kuogo wona woka waingira waiyuria ka form ka page kamwe hau twarora tuona niwe signature niwe na details niwe niguo tukiraga muhoro cio machine ni hau ndagika igithire mwe tuga print ka kandi na tugacoka tugathie handu
gituga gwikire itwakwira yukire pin we ni wikira gere urenda we tu uhithite gwikira digitinya siri yako urenda ukima haure uma wina kadi na kwa tu weterere ni kaundu ga guthira na digital ya kinya onogana na guthi kunywa magutari kana kugerera supermarket ino yothe tukugite ri andu haria hothe urenda guthi kuri hari kadi kagwa kari haga immediately wow na kio raigwa turahirwo ngerenwa thini wa mwaka ucio rathirire niguo turatuikire thini wa Kenya na ithu tuheanite kadi iria nyingi fiu na riu tondu na machine icio ni Mastercard maratuhire kiheo kiu turaigwa ngoro citu igikenete tondu ni makenaga gutiri uthire tawiro gakena ni mundu akigwa wega turi kadi gitu corona cio citagwo China Union Pay Dina Scrap ni turi Mastercard ni turi American Express watheru American Express maugire thini wa Kenya no ithu turi hena kadi cio tu gutiri mundu ungi henaga riu na kwana riu mundu utari urage na kadi athie o kadi ira wi nayo ici machine citu ciothe hatire kadi itoyaga thini wa kura guthe twauga wona wathie kugura indo gatiriri nengera machine ya Equity ni ndenda guswipe nayo ni horo wa ma na nitirakena mathaa maitu ni marakundera no mundu gwitwo Joseph ni by the way ni ndigwatire bengi ya Equity I'm one of the members na ni wikarangaga ukona ka message ni kaigira ukerwo ati Rosemary your account is secured ni tondu no gukorwo ni urashare account na mundu ungi ni ngienda utuhe assurance ya ati how secured your account is ya Equity kare tugaga atiriri gutiri biacara etaga turia nime niguo riu bengi ino no mene turutete wira mwingi muno Kenya niguo na andu aingi muno magakena na riu andu aingi nimendaga kugetha kuria matekite atia matahari niguo ingida mwiroreri na customer wothe ati ungikaigwa mundu akuhurira thimu agakwira maundu thimu-ini andu acio tigana nao ithuĩ tuhuragira customer thimu tukamwira oke bengi tutimuheaga uhoro thimu-ini kuma hau ri tuciandikagira customer message cia kumwira ingira hau ngahihinya kana gukwira account yaku ni nyitanitio na account ya mundu ungi iyo yothe ni mikora na riu tuga atiriri mundu ungi ungiandikirwo ka SMS ta kau ugaka forward kuri 333 kana riu ona ugathie borithi rai hakuhi mundu tocio kanyitwo na ihenya muno na riu ni turia nime no riu Kenya ni mohigite riu ndungi mahingisha tiriri andu mahingisha na riu mundu agikona kaundu ri turi namba ya customer service niguo tugakorwo tuheanite 0763 000 100 ugikorwo wina line ya Equity ri no uhure oyo kana uhure 100 oguo ni gukinya ciothe ni cigukinya na nyingi gwiciria icon message kuma kwa Equity iguka yandikitwo iguru Equity Bank ni hara iguru yakora yandikitwo Equity Bank ti namba ya mundu kiumbe ona tukorwo tukira andu atiriri matigane na turia nime tu mundu agea thina rithi branch ira yakuhi customer ni mohigire riu tuthimu tatu na turia nime tu matingihota horo cio ringi riu tiriria andu magikoragwo tutiraga mundu horo wa ati ucenjie kindu thimu-ini we ucenjie kindu kana ukirwaga account ni rari dormant ni rathondekirwo ithu twira customer ke bengi tondu no tukibatara gwita customer tugikona kaundu twira customer uko no tutikukwiraga ati uri gwikati na thimu ni ngatho muno makiria mundu gwitwo Joseph Muiruri na ndirakiona maundu no maragithi na mbere gukorwo mega na kuringana na ciuriria cikiuritio ni eroreri aitu ni ndiramenya tutingikota kurukuru tukirora ciothe na nikio namba iyo yanyu iharia no na itu agikorwo mundu ena kiuria no magikorwo makiuria tondu ni ndiramenya andu aingi ni mendire gukorwo makithie mwena wa digital uria matoiri ni atia ingikinyira maundu maya tondu ringi ni makeiguaga kwina Equity Lab kwina kindu kwina Equity Line kwina Easy Pay kwina Easy Loan na ringi na app iyo na thaici ni ndagikorwo ngimenya ni magia na umenyo wa maundu macio mothe mundu akira thina ri athi branch ira yakuhi totaru no na tu sim card tu twa Equity ri ni twa mithemba mingi turarora kurigana thimu yaku ri hana smartphone ni kurikira andu marenda thin sim ni kuri ni cia mithemba mingi koguo we watunia thimu yaku ri hana ri tukamenya tukuringiria kariku no kiuma hau turi thondekete account yaku ngoro yaku igaikaraga itheru ukimenyaga uhoro wa guthia thina atiri thina ringi sawa riu kwa ihinda riri ingienda urore kamera ino wikorwo kiariria mwiroreri waririe muciari uratora mwana thukuru guardian kana ni college kana ni university ona kana primary school mwaririe muhecigo cia muthia gwiciria mwiroreri
nä tå renda gå kå menyithia atä bengi ya Equity gå tauga tå rä na indo ciothe na nä tå hå thä tie må no maå ndå ma gå coka cukuru okorwo nä gå tauga å horo wa gå thiä kå gå ra indo okorwo nä å horo wa kå rä ha indo na å horo wa kå rä ha school fees maå ndå nä mahå thä te må no na rä u tå tanathiä ona kiumia gä kä kä roka andå meharä rio na ihenya kuma rå cio na mamundu agithie athiĩ bengi ĩrĩa hakuhĩ nawe na wona wagĩa thĩna nĩ tũkũhingĩria maũndũ mothe ũkwenda kũhingĩrio na tũkĩmenye bengi nĩ atwĩkire digital andũ matige gũcoka kũrĩa thĩna wa gũthiaga kwara raini kũrĩa na maũndũ nĩ tũhũthĩtie na mũndũ arĩa thĩna athiĩ branch ĩrĩa hakuhĩ nake nĩtũkũmũteithia nĩtũkũmũtarĩria. Wow, thengiũ mũno Joseph Muiruri mwiroreri onawe ngagũcokeria ngatho cia mwanya. Wa mbere nĩ gũgĩkorwo wĩcagũrĩire ceceni ya Gikuyu TV na wa kerĩ nĩ gũgĩkorwo ũgĩtwarana na ithuĩ kuma rĩrĩa cihandire thaa 2:30 tũraugĩte tũgĩa na karĩko nĩ gagĩkorwo gakĩhingio. Nĩ ngatho mũno makĩria na ngakĩhoka nĩ wagĩkorwo na ũmenyo wa ũrĩa ũngĩhũthĩrwo ihinda rĩrĩ rĩa gũkorwo ũgĩcokia mũrutwo thukuru 0763 000 no wikorwo ukihura namba yo kuria kwa Equity Bank uheo uhoro na gwandanduku. Rĩtwa rĩakwa nĩ Rosemary Karey na Ngai yake ntugagicemania o rĩngĩ na arutwo magicoka thukuru. All the best na mundu aririkane education is the key to success. Mr. Joseph Muiruri nĩ ngatho na wakinya kũu kwa Equity Bank umakinyirie ngeithi cia Gikuyu TV na cia Rosemary Karey. Nĩ tũmwendete mũno. Nĩ ngatho. Asante sana. Asante. We muciari uracokia mwana thukuru gena thayo wa meciria kuona ati Equity Bank ni kuraheire maundu mega ihinda riri rĩa gucokia mwana thukuru no orihe school fees, college fees kana university fee ruhonge-ini o ruothe rwa Equity Bank kana Equity agent akuhi nawe hatari marihi. Kugura bankers check ni ciringi 100 tu no woe easy loan wa guteithĩrĩria kũrĩha school fees ukihũthĩra raini yaku ya Equitel kana easy banking app. Oho no wike shopping na orihe ukihũthĩra easy pay hatari marihi majoherera. Kugĩa na easy pay thimũ-inĩ yaku thiĩ kwe Google Play Store download easy banking app kana woe raini yaku ya Equitel ruhonge-ini o ruothe rwa Equity Bank hakuhi nawe. No orihe shopping yaku ukihũthĩra Equity Mastercard, Visa card kana American Express cards hatari marihi. Equity Bank, your back to school bank.